Thirikari no ithiĩte na mbere na kũnyitia mũrũgamo wayo wa kũrũgamia wendia wa ngari ciothe ngũrũ na iria irĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 kuuma nja ya bũrũri na iria irĩ na makĩria ma ithimi cia cc 1,500 na kũrĩa rĩu yanjĩrĩirie kwarĩra makinya marĩa ĩgũtacokia na nĩguo kotithia a Kenya kwĩgwatĩra ngari njerũ na mathogora ma thĩ. Those who can produce a new car locally that can be sold at a price that the ordinary Kenyan can afford, government is ready to remove all the taxes to allow them. So that discussion is also ongoing. So let us look at that positive impact that this policy will have moving forward. Minister wa iganda na wonjoria Peter Munya augĩte thirikari nĩ bangĩte mũtaratara ũrĩa ũrĩathagĩrĩra ngari ciothe cia thirikari igakoragwo ikĩgũrwo injerũ iganda-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa ciakinyia mĩaka 3 irĩcokaga kwenderio raia a gũkũ bũrũri-inĩ na mathogora ma thĩ. We can see in a year or two there will be cheaper new vehicles or vehicles that are new that have comparable prices with those imported second-hand vehicles. Ihinda-inĩ oro rĩu Munya nĩ ugĩte ica ikuhĩ nĩ agũkorwo akĩanĩrĩra kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa rĩkoragwo ĩthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima ikĩro cia igũrũ cia wagĩrĩru wa indo muoroto-inĩ wa gũthaitĩra Kenya. So in another week or so I will be setting a task force that will be looking into the entire infrastructure, standards infrastructure, not just caps, looking at the entire standards infrastructure and seeing what gaps are there, what restructuring we need to do to prepare ourselves for industrial takeoff because standards infrastructure is critical. Maũndũ mangĩ marĩa ministry yake ĩrehotorera nĩ hamwe na kũhũthia mĩtaratara ya mũrutĩre wa wĩra honge-inĩ cia gũthũrima wagĩrĩru wa indo na njĩra ya kũhĩmbĩria njĩra iria njagĩrĩru cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, wonjoria.